I welcome all of you to this momentous occasion. Hĩndĩ ya kuruguria manifesto ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mbere ya gĩthurano kĩnene, President William Ruto ũrĩa hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini wa president oigire waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩ gatiritiri-inĩ ka ngoro yake. Nyũmba 250 nĩcio ciendekanaga o mwaka bũrũri-inĩ, makĩria mataũni-inĩ, ĩndĩ iria ciakagwo nĩ 50,000 o mwaka, gatagatĩ ka 50,000 iria ciakagwo no nyũmba 1,000 ikoragwo irĩ cia thogora wa thĩ. The rest are out of reach to most Kenyans. Gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa Kenya arĩa maikaraga mataũni-inĩ maikaraga icagi-inĩ cia taũni, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 91% nĩ akombori, na arĩa marathamĩra mataũni-inĩ nĩ 500,000 o mwaka. Realizing that more than half of Kenya's population will live in urban areas by 2050, we have integrated universal housing as a critical pillar of the national bottom-up economic transformation agenda. Kenya Kwanza yeranire gwaka nyũmba 250 o mwaka na kwambatĩria ikĩro cia ngombo cia kũgũra nyũmba kana mortgage kuma ciringi 30,000 nginya mirioni 1. President eranire bilioni 50 cia waki wa manyũmba o mwaka budget-inĩ na gũkinyanĩria mwaka wa thirikari wa 2026 nginya 2027 bilioni 250 nĩcio igakorwo cigĩtwo keheri-inĩ hamwe na bilioni 200 kuma igĩna-inĩ itiganĩte cia pension. 50% of all our housing must be in the category of social and low-cost housing so that we can pay attention to the majority of Kenyans who live in our slum areas. Mũbango ũyũ wa nyũmba cia thogora wa thĩ wambĩrĩirio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta, ĩrĩ ndwakinyanĩire ũrĩa kwagĩrĩire thutha wa ikundi itiganĩte hamwe nacio ngwatanĩro gũtetera aruti a wĩra kotu kũhanda cira igoti-inĩ rĩrĩa rĩarũgamirie Kenya kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mĩcara yao. Rita rĩrĩ William augire no nginya Kenya metĩkĩre matua maritũ nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre. We started in 2018. This is now 2023. We are in the time scale of Singapore. We are 60 years late. I don't know whether we need to be 61 years late. Mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ matanatuĩka watho mendekithĩtie Kenya kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 3 kĩa mĩcara yao hamwe na andĩkwo, ikinya rĩrĩa rĩatũngirio ũregani mũnene nĩ Kenya ikĩro ngũrani. So let's consider staggering some of these proposals so that the impact is not too much on the employees. Mimi ni mgeto, so siwezi chukia kukaa life poa, at least ati nafuria nguo kwa nyumba, pupu kwa house. So mimi naona iko tu sawa. Ona bunge nĩ magayũkanĩte makĩria bunge ya mũng'ethanĩro arĩa mathĩtwo kũgũithia mendekithia mawatho ũyũ. We are living in our grass thatch houses. We are comfortable with those houses. All we want is food. Kenyans told us it is a good thing to make houses affordable to the public. All over the country where people are farming, we have disintegrated all that land to build slums. President William Ruto ũrĩa wahũrĩire ndebe kĩgĩna kĩa waki wa manyũmba augĩte rĩtiarĩ igoti kuona Kenya marĩ macokagĩrio mbeca cia thutha wa mĩaka 7 ĩndĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtuo igoti na Kenya matigacokerio mbeca ciao. It is not a tax. It is your money. What you are doing, you are playing your patriotic duty. Kwambĩrĩria mweri wa 7 andĩkwo makoretwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5% kĩa mĩcara yao, na wandĩkani makarengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5% o harĩ o mwandĩkwo. Thirikari ĩrongania makĩria ya bilioni 9 o mweri kuma igoti-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ President arugũrĩtie mĩbango ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ hamwe na kuo kaunti-inĩ ya Homa Bay, Mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi, Shauri Moyo, Soweto hamwe na Kĩbĩra o gũkũ Nairobi. Katika hii mpango hapa tutakuwa na nafasi ya ajira ya vijana 2,500. Ona Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruiru na Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩbango ya waki nĩ ĩrugũrĩtio nyũmba 50,000 igĩtanywo gwakwo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩrĩ 30,000 igwakwo taũni-inĩ ya Thika. Tafadhali, let us not see people coming from everywhere else to come and work here. Our people, please, those who are going to get the contract, let us see
our boys getting this job. Kũngĩ kũrĩa kandarathi cia waki cianĩrĩirwo kũrĩa igithia nĩ taũni cia Thika, Ruiru, Kikuyu, Kiambu, Limuru na Makongeni kaunti-inĩ ya Kiambu, hamwe na Kangema na Kĩharu kaunti-inĩ ya Murang'a, hamwe na Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Akenya arĩa marenda nyũmba cia thogora wa thĩ marahũthĩra rũrenda rwa Boma Yangu kũrĩa mĩbango ya waki 400 iratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Akenya arĩa meyandĩkithĩtie nĩ makĩrũkĩte 300,000 rĩrĩa arĩa mambĩrĩirie kũigithia na Boma Yangu makĩrũkĩte 30,000. Nyũmba ya rumu 1 ĩrĩrĩhagio 5,000 o mweri, ya rumu 2 10,000 na ya rumu 3 15,000 o mweri. Inde mũthia-inĩ akombori nĩ makegwatĩra nyũmba ici. Itanya rĩa President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ ta ici ũrona thutha wakwa nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ megĩra na ũikaro mũkaru ũrĩ na gĩtĩo hamwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma ayuthi arĩa marauma mathukuru-inĩ ma kothi cia moko hamwe na mayunivasĩtĩ ĩndĩ matirĩ na mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Pangani, kũmwe wa kũrĩa kũrakwo nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.